We have received some very exciting news, very good news through WhatsApp from the United States. Rima ihinda rĩa gĩkeno mũnini wa mwarimu mũnene thukuru-inĩ ũyũ John Wangai akĩanĩrĩra ũhotani ũyũ kũrĩ arutwo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mamũkĩrire kĩroko kĩa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kuma kũrĩ mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika hamwe na arutwo aya. Thutha ũcio arutwo maumũrũka na mbugĩrĩrio na nyĩmbo cia ũhotani nginyagia barabara-inĩ. Mathomo thukuru-inĩ ũyũ makĩrũgama kwa ihinda. Esther Amimo na Salome Njeri makiga thukuru ũyũ ro hamwe na bũrũri wa Kenya gacũmbĩrĩ-inĩ ka mabu ya thĩ. O rĩngĩ thutha wa Peter Tabich Mukaya na ũrĩa nĩ mwarimũ thukuru-inĩ ũyũ kũhotana ngoga ya mwarimũ ngũthi thĩ yothe mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. As Kericho Secondary School, we are the top. Indeed, we are very much delighted that having started from the very low levels at the sub-county all the way to the national and now at the international level, indeed we have made it. Arutwo aya marathite kuonania uthundũri wa gĩthimi kĩa ũraihu gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na wathe wa kuonana kĩrĩa mareta ESAMITA. This being one of the awards that recognizes the efforts towards meeting the 2030 United Nations goals, called the Sustainable Development Goals. Bearing in mind that the ESAMITA focuses on assisting those who are visually impaired, those who have hearing impaired, to be able to measure length. Nĩ ngoga ya mbere ya mathomo ma Science na Cultural Organization rungu rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN na ũnyitanĩri na thukuru wa Science wa Junior Academy kuma mwena wa Ukraine. John Wangai ro hamwe na arutwo angĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie airĩtu erĩ. Kwanza tunafuraha sana kwa sababu ya shule yetu tumeinuliwa. Pia mimi nakuwa kwa hiyo club ya KCF na nimefurahia sana kwa sababu walioenda ni wenzangu na nilikuwa naomba tu Mungu ashinde. I will only just urge the others out there that they have the potential to make it, because even as we did not know that our student could emerge the winners. Oho kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, gavana wa Nakuru Kinyanjui nĩ agathĩrĩirie ũhotani ũyũ akiuga nĩ kĩonereria kĩega atĩ mwana wa mũirĩtu arĩ na mweke wa gũtherema mathomo-inĩ ma science. Ũũ nĩguo kũrokire thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kericho mwena wa Njoro magĩkũngũĩra ũhotani wa arutwo aya erĩ na arĩa maigĩte thukuru ũyũ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mabu ya thĩ rĩrĩa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kericho mwena wa Njoro kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.